Haya, good. Thengiũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na ageni arĩa twĩtaga gũkũ studio. Nĩ ithuĩ twĩtaga ageni thutha wa kuona demand ĩrĩa ĩrĩ kuo na kũrora maũndũ ũrĩa maikaire matũũra-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri. Rũcinĩ rwega, Njoroge nĩ akorwo amũkĩra Mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ, mũmbunge wa gũthurwo itũra rĩrĩa inene mũno Ruro Kenya rĩtagwo Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mwea tũkũĩ mũno na mũcere umaga kuo. O rĩngĩ mheshimiwa, geithĩka na karibu sana. Asante sana, nĩ wega mũno Kamau Nĩguo. wa Kang'ethe, nĩ wega nĩ gũkorwo gũkũ kĩroko gĩkĩ. Nĩguo. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũkĩria ona gũtũrehe gũtũkinyia gũkũ. Nĩguo nĩguo. Twĩna reason ya kũmũcokeria ngatho. Ĩĩ, tugaga God is good. All the time. All the time. Asante all the sana. time God is good. Nĩguo nĩguo. Mwea wa tiga ihana atĩa kana kũhana atĩa kũu? Mwea nĩ kwega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kariũa kanini, nĩ hĩndĩ twĩrĩgĩrĩire mbembe nĩ ikũma. Ona mũcere witũ naguo nĩ tũkoretwo rĩu tũkĩgetha mũcoka, na andũ nĩ maraharĩria mĩgũnda nĩ ũndũ wa gũkĩrĩma main crop. Atĩrĩrĩ, haiya, mbembe nĩ kũma iroma Mwea? Mwea mbembe nĩ kũma iroma. Haiya, mũgethaga mweri wa wetatũ? Ĩĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgetha rĩu. Haiya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Na na gũkũ Naikuru anga nĩ hĩndĩ maraharĩria mĩgũnda mahande na inyuĩ nĩ kũgetha. Nao makoragwo na season ĩmwe ya mbembe. Ĩĩ. No mĩena itũ tũkoragwo na season igĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ tũkoragwo na season ĩno rĩu ĩgwĩka atĩ rĩu, na nĩ tũgũcoka tũhande rĩu the main season ya mweri wa kana. Ĩĩ. Mbembe. Thank you, thank you mheshimiwa. Andũ a Mwea 2248 nĩyo namba ya SMS mũngĩkorwo na kĩũria mũkwenda kũria mheshimiwa. Ta kĩũria gĩkũrĩtio tene mũno, o twanĩrĩra nĩ ũgũka, nĩ mũndũ ũretwo David. David. Mwea ekwenda kũmenya ũhoro wa project ya Kemri. Ah, okay. David, nĩ wega. Akorwo wĩ Mwea ũngĩgerera hau Kemri, nĩ ũkuona nĩ hĩndĩ kũrarĩkio wabici ĩrĩa ĩrĩkoragwo rĩu ĩkĩ-host kana project ya mbere yarĩ ya gwaka wabici nĩgetha tũkorwo na managers arĩa mekũ manage project ĩyo, na nĩ gũthira ĩrathira. Nĩ twĩrĩgĩrĩire ica ikuhĩ nĩ tũgũka kuo na MD wa Kemri, ona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo oro kabere tiga nĩ ũndũ kwagĩire na mĩhĩnga ĩno ya Covid. Nĩ gũkũririkanwo na Ngai amũige handũ hega. Ũrĩa watongoragia ũhoro wa Kemri hĩndĩ ĩyo nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ ũcio wa Kemri wa Covid, Professor Mugenda, na agĩtuĩka wa gũthiĩ, no maragĩthiĩ na mbere. Koguo project ĩyo ĩho, ndĩkwamĩte, na ũguo ndauga nĩ tũgũthiĩ kuo ica ikuhĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria Kemri na thirikari ngatho. Project ĩyo nĩ project nene, project ya 15 billion, na nĩ wega andũ aitũ mamenyage rĩrĩa kaũndũ karekĩka o kanini, especially mwaka ũyũ. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na ngatho nyingĩ kuma gwĩ thirikari tondũ andũ nĩ moĩ gũtirĩ mbeca na project nyingĩ ona nĩ gũkwama ikwamĩte. Rĩu rĩrĩa tũrona project nĩ ĩrahota gũthiĩ oro na mbere, onakorwo ndĩrateng'era ũrĩa tũngĩenda, no tũkauga nĩ wega tondũ ũguo nĩ kuonania project ĩyo ĩho, thirikari nĩ ĩramĩmenya na nĩ ĩrenda ĩthiĩ na mbere. Good. Haya, o magĩthiaga na mbere na gũtũma, reke twambe tũkĩarie cia bũrũri. Ndiũĩ ũrona bũrũri ũikaire atĩa mheshimiwa, we mũndũ wa thayũ. Ngeithi nĩ thingithu, kĩama kĩanyu kĩa Jubilee nĩ gĩthingithu, yani ũrona maũndũ maikaire atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Reke nyambe njuge generally, bũrũri witũ, tũtikuga nĩ ũikaire ũru na tũtikuga nĩ ũikaire wega, na mũno makĩria rĩrĩa twagĩa na ithurano ta iria twĩrĩga gũkorwo nacio, ithurano nini, tũtirona tũgĩthiĩ wega tondũ kwĩna competition ya ĩrĩa twĩtaga political competition ya andũ makĩonania mena kĩũndũ kĩu gĩa no nginya ngorwo nĩ niĩ ndĩracinda, na nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kũririkana ithurano ici nini andũ aingĩ matiũĩ, ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa kũ popularize kana gwĩkĩra hinya o kĩama o kĩama thĩinĩ wa meharĩria ma ithurano iria iroka. Ta rĩu kĩthurano rĩrĩa kĩrĩa kĩnene. Kĩama gĩathondekwo kĩerũ, hũthĩre ta kĩama kĩrĩa kĩretwo kĩa UDA, kĩama kĩu rĩrĩa gĩathondekwo gĩ kĩerũ kĩahota gũthiĩ kĩrũgamie mũndũ na acinde kana andũ na macinde, nĩ kĩgĩaga mwaki wa kuona no kĩhote nginya gũcinda kana gũkorwo magĩcinda thĩinĩ wa 2022. Na nĩkĩo wonaga nĩ magĩkĩraga hinya mũingĩ, na hinya ũcio nĩ ũthiaga ũgakĩra ũgakĩra na njĩra ya atĩrĩrĩ, handũ ha kwambĩ kũiguithia mũingĩ kĩrĩa gĩgũtũma mathurwo, nĩ hathiaga handũ ĩkahana tarĩ force, ũkonaga ta wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ma gũtũma atĩ no nginya Kĩama kĩu gĩkorwo gĩgĩcinda, na tondũ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo no kĩrenda gũgĩcinda rĩ, in the process mbeca igakorwo nĩ iracenjanio mũno, na igakinya handũ andũ makona ona mbeca itiraruta wĩra, igakinya handũ rĩu makambĩrĩria nginya ngahĩha, na ngahĩha icio nĩcio tũrauga indicators kana cionereria icio ti cionereria njega cia bũrũri ũyũ witũ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ o rĩu, tondũ Ngai nake nĩ atũiguagĩra tha mũno. Maũndũ maya matira happen ndagĩka ya mũico ya gĩthurano, mara happen mwaka mũgima mbere ya gĩthurano. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ tũmenye kana nĩ tũ handshake tũngĩ tũrabataranĩka. Harĩ na kĩ handshake kĩmwe kĩnene, hahota gũkorwo hena tũ handshake tũngĩ tũnini tũrabataranĩka. Warora handshake ĩno kana ngeithi ici cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, he ũndũ citeithĩtie, he ũndũ ciateithĩtie? Reke njuge atĩ cingĩthira no kũgĩe ũgwati. Niĩ mwenyewe ingĩririkana ũrĩa twarĩ twathurwo oro ũguo 2017, ndĩ ũmwe wa arĩa mambĩte kũmaka mũno na makarigwo tũgĩtiga mawĩra marĩa twatigire, ka twatigire tũke twĩke atĩa, tondũ twakĩrĩ na maũndũ marĩa twereire andũ aitũ. No rĩrĩa twakinyire Nairobi, gũgĩtuĩka o wiki o wiki no nginya gũkorwo na mahiga maraikio, atĩ ona wĩ mbunge nĩ ũrarigwo kana nĩ ũrĩinũka wega, na warĩa nao no marathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩaki. Gũgĩkinya hĩndĩ nginya Raila akĩona rĩu ona ndagĩrĩirwo nĩ gweterera, agĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩapisha kana kwapishwo etwo kĩrĩa twĩtaga People's President. Rĩu nĩ kwagĩa na ma president maya magĩcoka makĩambĩrĩria ningĩ kwĩharĩria gwetha andũ kĩndũ 5,000 nĩgetha mahote kũmatch State House. Ona thigari iria ikoragwo harĩa mũrango-inĩ wa State House mangĩacemanirie na andũ 5,000, ndigwĩciria nĩ mangĩahotire kũmarigĩrĩria na mangĩamahingũrĩire mĩcinga. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ tũngĩonire thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ. Koguo handshake harĩa yũkĩire yũkire the right time, na nĩ nyendaga kũria mũndũ wothe ũkoragwo na nganja cia handshake hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩhonia kĩrĩa arĩ nakĩo kana suggestion ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ wega tũkĩaria twaragie twĩna ũma thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩrane atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na thĩna. Uhuru president arĩ na option hĩndĩ ĩyo ya kũhũthĩra hinya wa rĩrĩa Raila arathiĩ kwĩapisha, atũme thigari gũkĩrwo andũ acio magĩthiĩ makome mũthenya ũcio, maroke rĩngĩ kwambĩrĩrie haro rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩathire na mbere ũguo rĩ, na ndũkariganĩrwo aya nĩ andũ makinyĩte handũ makona nĩ moya thirikari, na nĩ magĩkĩte campaign, na nĩ wega twĩtĩkĩre nĩ mekĩte campaign, tondũ angĩkorwo Raila arĩ na kura 7 milioni, Uhuru arĩ na kura 6 milioni, Uhuru arĩ na kura 7 milioni rĩ, andũ acio nĩ marũmanĩrĩire, nĩ makĩrutĩte wĩra. Na tondũ andũ aya ma opposition matũrĩte mĩaka mĩingĩ makĩrũĩra gĩtĩ gĩkĩ mategũkĩona, na mĩaka mĩingĩ mategwĩtĩkia nĩ gũcindwo macindwo, o hĩndĩ o hĩndĩ maugaga nĩ kwaiywo. Koguo marĩ na kĩanji kĩu, na nĩ makinyĩte kuga atĩrĩrĩ, kaba tũgĩkue, kaba tũgĩkue. Ũngĩona mũndũ wothe wokĩrire kĩroko gĩa gũthiĩ kwapishwo kwa Raila makĩmenyaga nĩ treason thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kũhana ta wagarũra thirikari, tondũ gũkĩapishwo rĩ, tota kuga we nĩ wakĩgarũra ũrĩa ũragĩthurirwo, that is the more or less true, nĩ treason. Na ũngĩona mũndũ wokĩrire agĩkĩra nguo na akiuga niĩ ndathiĩ, ũcio nĩ etĩkĩrĩte gũthiĩ gũkua. Na angĩkorwo nĩ etĩkĩrĩte gũthiĩ gũkua rĩ, nĩ kuga bũrũri ũyũ nĩ ũngĩaikarangire wĩna mathĩna. Na nĩho ndĩrauga ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩna ũcio nĩ wakĩrĩ kuo, na ithuĩ arĩa twarĩ Nairobi nĩ tuonete gũtirĩ wĩra tũraruta, na ithuĩ arĩa twarĩ mbunge tũkona rĩu ona kaba mũndũ agĩtigĩte wĩra ũcio, angĩkorwo nĩ tuonaga ũguo rĩ, arĩa nao makoragwo na gathĩna kau ga handshake, nĩ wega matwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ, gũtingĩa andũ acio matingĩageithanirie, mangĩekire ona nona nona nona. Ndikamĩte gũtirĩ mũndũ njiguĩte akĩheana tu suggestion tu. Kĩrĩa njiguaga no rĩrĩ, ĩhĩ, nĩ kwagĩire handshake, na handshake yarĩ kuo, na gũtirĩ mũndũ ũregaga kwarĩ handshake, gũtirĩ mũndũ ũregaga atĩ Kibaki na Raila 2007 2008 nĩ mageithanirie na gũkĩgĩa thayũ. Aya rĩu rĩ, Uhuru na Ruto magĩũka makĩgeithania, tũkĩgĩa na thayũ 2013, 2017. Ici nacio nĩ ngeithi ingĩ cioka, onacio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gũciamũkĩra. Nĩkĩo ndĩrauga ona no gũke tũngĩ, nĩ ndĩrona tũngĩ mbere ya nĩ ndĩrona tũngĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2022. Rĩu mheshimiwa Kabinga wa Thayũ, handshake ĩgĩgĩciara BBI. Rĩu handshake ĩkoneka ta ĩrathingitha hanini, andũ arĩa BBI makanjia kuga kwĩna andũ anene thirikari-inĩ, civil servants maraingĩrĩra ũhoro wa ũrĩa BBI ĩratwarithio na mbere. Ndiũĩ woni waku ũhana atĩa? BBI ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra ũkĩrora? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ. Yes. Andũ nĩ magaga kũ understand BBI nĩ kĩ, ngeithi icio nĩ kĩ, ngeithi ciageithanio rĩ, to kiugo BBI gĩakamire up. Andũ acio mageithania me point 9 magĩire, na marĩkia kũgĩa point icio 9 rĩ, point icio 9 nĩcio ciaciarire BBI. Koguo BBI nĩ maciaro, BBI nĩ mwana wa point 9. Na o ta ũrĩa gũthiaga ũgathoma ibuku na ũrĩa ũngĩ agathoma rĩake, ũka-interpret differently. Noguo andũ marorire BBI na makĩmĩ-interpret differently. Kũrĩ andũ mathire BBI, nĩ tuge ona ma mwena ũcio ũngĩ, magĩciria rĩu tondũ nĩ kwageithanio, Uhuru nĩ auga Raila tosha, for example. Na nĩ waigua the two principles kana acio merĩ, idea ĩrĩa marĩ nayo magĩkama up na 9 points, gũtirĩ handũ mageithanirie makiuga atĩrĩrĩ, we reke nyambe ndute wĩra ĩ, nĩ ngũgũ support nĩgetha ũgakorwo wĩ president. Hau hatirĩ handũ Hatirĩ ũndũ ta marĩkanĩire. ũcio. Kĩrĩa maugire nĩ atĩrĩrĩ, tũkwenda bũrũri witũ ndũkanarũe rĩngĩ, na ũkorwo na environment ya andũ marute wĩra, nĩgetha ona igĩkinya 2022 icio rĩ, e Raila agĩtia kura kana ũrĩa ũgetia kura rĩ, agakora bũrũri wĩna thayũ. Rĩu ĩyo nĩ group ĩmwe ĩrĩa ya misinterpret ya gwĩciria ngeithi cia thayũ nĩ gũ support mũndũ agatuĩke kĩ? President. President. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ group ĩrĩa ĩtakenirio nĩ handshake. Tondũ marĩ o kuo. Ĩrĩa ĩtũraga, marĩ o kuo na nĩ aingĩ. Ĩrĩa ĩtũraga yetagĩrĩra maigue ciri kana cere nĩgetha mahote kũingĩrĩra, nĩgetha andũ aya merĩ mahote kũhĩtania for their own benefit, mone harĩa mangĩhĩtũkĩra. Yani ũrauga kwĩ andũ matũire metereire Uhuru na Raila mahĩtanie? Acio meho matũraga metagĩrĩra, na hĩndĩ ĩno ũronire kwagĩa kĩũndũ ta kwagĩa kĩũndũ kĩnene temperature nĩ ngurubu ici cierĩ, arĩa marona ta ngurubu ya ĩrĩa ĩsupportaga mũnene wa bũrũri, ta ĩtaramasupport thĩinĩ wa gũtuĩka president, na ĩno ĩngĩ nayo nĩ ĩrenda gwakĩrĩria gatogo kau mona gakiumĩra kau kanini, Kũhurutĩra nĩ mekwenda mwaki ũyũ. kũhurutĩra nĩgetha wakane. No tondũ andũ aya merĩ nĩ moĩ ngoro-inĩ ciao kĩrĩa gĩatũmire manyitane, nĩkĩo wonire maũndũ marĩa mendagwo nĩ ngurubu ici cierĩ matiahapenire thukũ thiru, gũtiahapenire tondũ andũ aya marĩ merĩ na nĩ maugaga, Raila nĩ augaga, akauga niĩ na my brother twarĩkanĩire tũrehe thayũ, gũtirĩ handũ tũrĩkanĩire ũhoro wa gĩthurano. Uhuru nĩ augaga gũtirĩ handũ tũrĩkanĩire ũhoro wa gĩthurano. Koguo mũnyaka ũrĩa twĩnaguo wa BBI nĩ gũtuĩka ene BBI arĩa mamĩambĩrĩirie nĩ marĩ na ũma thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩ mara understand kĩrĩa gĩatũmire mageithanie, na nĩ moĩ kũrĩa maratwara bũrũri ũyũ. Korwo matiũĩ, na korwo harĩ ũmwe ũkungĩirie ũrĩa ũngĩ waya, by now thukũ icio 3 4 thiru nĩ ũngĩonete ndogo bũrũri. Makoretwo makiuga o ũguo woiga Mheshimiwa Kabinga atĩ ũhoro wa 2022 no weherie BBI na 2022, no ũciamũranie. No tũciamũranie. Atĩa? No tũgũciamũrania na njĩra rĩrĩ, angĩkorwo Kamau wa Kang'ethe ũrenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga, na gatagatĩ ga Kĩrĩnyaga na Nairobi barabara ti njega, mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, reke twambe tũthondeke super highway ya gũthiĩ Kĩrĩnyaga ĩ, we wona wakinya Kĩrĩnyaga rĩ, rĩu wĩ huru wĩke ũrĩa ũgwĩka atĩa? Ũkwenda gwĩka. Ũkwenda gwĩka. It is a similar thing. Tũrauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, na korwo no tũnine mathĩna macio rĩ, haro ĩrĩa tũtũrĩte tũrũĩte rĩ, no yage. Angĩkorwo bũrũri ũyũ for example nĩ ũkũgĩa na wagĩrĩru, ũiganania wa kĩndũ twĩtaga representation, na ũgĩe na ũiganania wa ũgai wa indo cia bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩ Kabinga wa cira wa thayũ, ndigage kũrĩra rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhe andũ akwa ciringi 2,000 cia bursary, rĩrĩa ndĩramenya bũrũri ũyũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũraheana 50,000 kana 100,000, njagage gũthiaga kũgirĩka gĩtanda-inĩ, na kũgirĩka gwakwa ũmenye kwĩna andũ angĩ aingĩ maragirĩka thĩinĩ wa Mwea. Mwea tũrĩ andũ 237,000. Tũgakĩgirĩka nĩ ũndũ wa kuona gũtirĩ na ũiganania. Korwo no kũgĩe na ũiganania rĩ, rũciũ rũngĩ rĩ, tũharo tũu ũkũigua angĩkwĩra twagũtindĩkĩrĩria no nginya ũtuĩke president, to kana no nginya ũcinde gĩthurano, no twage, na tuo tũkwaga na njĩra ĩno. Atĩ niĩ ndĩ mũmwea kana twĩ Mwea, tũtigakorwo tũkĩmaka mũno. Nĩ ũrĩa watuĩka president. Tondũ mawatho nĩ tweka atĩa? Nĩ twaigana. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩe na mawatho mega ĩ, tũcoke tũkinye tũke hĩndĩ ya gĩthurano ĩ, tondũ gĩthurano gĩgakorwo na thayũ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, korwo America gũtirakoretwo na mawatho rĩ, Gũthiĩ Trump rĩ, Eh. angĩramatwarĩte kũ? Nĩ angĩrarega. No rĩu ũkona no ĩratindĩkire, mĩaka ĩyo ĩratindĩkire, tondũ namo mawatho meko. Meko. Na nĩkĩo ũiguaga tũkiuga atĩrĩrĩ, ũthiaga kanitha ũkauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, no mũndũ nĩ rĩmwe na rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ egũkorwo ahana Ngai. Koguo nĩ kuga ona ingĩũka njĩkĩrĩte thuti ĩno njĩkĩrĩte, ona ingĩũka ndĩhakĩte maguta kana ngwĩre maguta maguta, mũndũ nĩ mũndũ rĩmwe na rĩmwe. Aya. Na tondũ mũndũ nĩ mũndũ na rĩmwe na rĩmwe rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, na tondũ no nginya tũgakorwo na president, reke tũkorwo na mawatho ĩ mekũiganania mũndũ wothe ĩ, nĩgetha president ũyũ na angĩgoka agũrũke tũtekũmenya. Ndũĩ mũndũ nĩ mũndũ, ona arĩ kũrĩa State House Na gũtirĩ no mũndũ wĩ agũrũke, mũgatho. no agũrũke tũtekũmenya. Ũigue mĩtahũko ĩrĩa aratahũka, maũndũ marĩa arauga, no tondũ katiba nĩ yugĩte atĩ tũrore kana kĩongo ti kĩega kana nĩ kĩega, katiba ĩngĩtwĩra tũrore nĩ kuonania hena watho ũrauga mũndũ ũcio tũngĩona ta athũkire mũtwe, Nĩguo, nĩguo. twambe tũmũrore. Good. Haya, rĩu rĩ, nĩ watarĩria wega, thengiũ mheshimiwa. We wĩ mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ a Mwea. Ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩgetha njũke kũrĩ andũ aku. Nĩkĩ kĩnduraivaga mũtongoria o wothe akenda power? Tondũ ta rĩu ũngĩrora, ũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩ wethagwo na nditi mũno. Niĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩkĩ yani why? Nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu, Kamau wa Kang'ethe. Ũtongoria, driving force, nĩyo nĩ kiugo kĩrĩa ũrageria gwetha kĩa gĩthũngũ tũgĩtaga driving force ya gũkũ drive nĩgetha ũthiĩ hau, nĩ wa maita merĩ. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na ngoro ĩyo ya kwenda kuona kaũndũ gakĩhanĩka, kuona kaũndũ gakĩhanĩka. We wĩ Kamau wa Kang'ethe ũkenda kuona atĩ Kabinga wa Cira wa Thayũ nĩ oka studio na nĩ mwagĩa na show njega, na nĩ ũreciria show ĩyo nĩ yakenia andũ, ũgathiĩ mũciĩ wĩ very satisfied. Kwĩ mũndũ ũngĩ nake ũngĩenda gũka gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ogetha TV ĩrĩa ĩmuonanie. Ndaramaka, oneke tu. Ndaramaka product ĩrĩa ĩgũtiga we nĩoneke eke atĩa. Kũrĩ ũngĩ nake ũthũkũmire na njĩra ciake cia ngungo, nĩ areciria rũciũ rũngĩ hangĩikarĩra mũndũ gĩtĩ kĩu nĩ akamũrehere maũndũ matarĩ mega, koguo nĩ ekwenda akorwo ho nĩgetha ahote kũhumbĩka maũndũ marĩkũ? Macio. Maũndũ makĩrĩ maingĩ marĩa matũmaga mũndũ oke. Niĩ ta niĩ rĩrĩa ndarutaga wĩra na US Embassy, na ndarĩ mũtongoria wa region ng'ima ya Africa, na nĩ ndaheagwo mũcara, Kamau wa Kang'ethe, na nĩ njugaga kaingĩ mũcara ũrĩa ndaheagwo ndĩ US Embassy warĩ mũnene gũkĩra ũrĩa rĩu ndĩranyita ndĩ Wĩ ndĩ MP, mũmbunge. Wĩ mũmbunge, aha. Na Na ũgĩtiga ndanauga ũguo, na ndanauga ũguo. No nĩ nderire andũ a Mwea ngamera atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo, bũrũri ũrĩa ndĩrona, bũrũri ũrĩa ndĩrona, nĩ ingĩenda gũtigĩrĩra nĩ ndakinyia andũ harĩ bũrũri ũcio ndĩrona, tondũ rĩrĩa ndĩ American Embassy ngĩruta wĩra, ona ingĩwona ndĩwonere kũ itarĩ gũkũ practically kũwarĩrĩria nĩgetha nginyie bũrũri ũcio, ndũngĩoneka. Ũrĩa wĩ meciria-inĩ Na nĩ marĩa ndokire na ngĩtiga wĩra ũcio na ngĩtiga mũcara ũcio na maũndũ mothe. Na nĩ ndirikanaga rita rĩa mbere rĩrĩa ndagũire 2013, niĩ nĩ ndacokirio kuo, na nĩ ũndũ ũrĩa ndarutĩire mu America wĩra wega. Ndacokirio wĩra 2013 2017, ona ndioririo kĩũria. Aca. Ndendirwo thiĩ njikarĩre gĩtĩ o kĩrĩa ndaikaragĩra. Yakinya 2017 rĩrĩa ningĩ ndacokire gũthiĩ kuo, ngĩra Mbazi na nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka campaign, onake ndetĩkagia tondũ nĩ arigagwo how come we nĩ wagĩcindirwo 2013, twagũcokirie wĩra, Wĩra. nĩ ũrenda gũcoka kuo. Rĩu nĩkĩ No ũrenda gũtiga wĩra ũcoke no kuo? Kiugo kĩrĩa ndamũheire, ona ndacokirie no maũro wa njainĩire, Wamwĩrire. tondũ ndamwĩrire karũgendo karĩa ndaugĩte nĩ ingĩenda gũtwara constituency itũ gatirĩ karakinyanĩra, na nĩ ngwenda gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũgatwarithia na Na ndoka nĩkĩo waigua nĩ ndamakire mũno 2017 ndona rĩrĩa twaingĩra mbunge twaapicwo, ndeciria rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka maũndũ marĩa ndũrĩte ndĩrirĩtie na gũtwara bũrũri witũ wa Mwea karũgendo karĩa ndeciragia. Rĩrĩa ndakũrire Nairobi nĩ haro, ndarĩ mũndũ mũmaku mũno tondũ ndonaga maũndũ nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Nĩ mathira. Kĩoneki gĩtigakinyanĩra. Ona kuma mbunge gũthiĩ Milimani kwa barabara ndũngĩahotire gũthiĩ, kuma mbunge gũthiĩ office of the president ũkarĩrĩria ũhoro wa maborithi na ndũĩ ciothe ndũngĩahotire gũthiĩ. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, kũrĩa nakuo tondũ nĩ nyumire rĩ, kaĩ bũrũri ũyũ ndokarĩ ũrĩkũ? Na rĩrĩa ndacokire mũthenya ũmwe wa mĩthenya March 9 Ndĩ TV-inĩ tondũ andũ aingĩ taniĩ tuonaga tarĩ kĩama, andũ erĩ makĩgeithania. Niĩ tani ndietĩkagia, na rĩrĩa ndonire atĩ nĩ twanina wiki ng'ima rĩu ningĩ gũtarĩ haro, ngĩtĩkia ĩ biũ nĩ tũkũruta wĩra. Na nĩma nĩ twarutire wĩra, na no njuge mĩaka ĩyo onakorwo gwakĩrĩ na interruption hĩndĩ ĩyo, mwaka wa 2019 nĩ twarutarutire wĩra wega mũno. Na nĩ nguga nĩ twarutire wĩra tondũ akorwo nĩ ta gwakwa Mwea, ndagũkorire gũtarĩ barabara ona ĩmwe ya rami tiga kilomita 4 ciaumĩte handũ hetagwo Ngurubani gũthiĩ handũ hetagwo Ndindirũkũ. Gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ, rami ĩngĩ. No ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nake president witũ nĩ eharĩirie gũkorwo akĩruta wĩra biũ, na nĩ eharĩirie na ena kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ. Ũngĩthiĩ Mwea ũmũthĩ, barabara iria ciambĩrĩirio na iria itangathĩtwo na contract iria njũĩ iheanĩtwo tũgũthiĩ kũ hand over gwĩ contractor, gũtirĩ wandi ona ĩmwe, wandi 8 ĩtegũkorwo ĩnyitithanĩtio na rami. Good. Haya, rĩu tũrĩ o gũkũ Mwea rĩ, ndakora Wanjikũ. Wanjikũ aranjũria ũhoro wa South Gariama title deeds. Nĩ ũkũmũcokeria kĩu? Nĩ ngũmũcokeria. Cokeria. Nĩ oria wega. Nĩ wega Wanjikũ ũcio onake akorwo akĩmenya history ya South Gariama. Wa mbere, South Gariama mũgũnda ũcio waholdĩtwo in trust nĩ kĩrĩa twetaga Kirinyaga County Council. Na Kirinyaga County Council ĩtanathiĩ, ĩtanatuĩka nĩ yathira twoka county, nĩ yakorirwo ya subdivide mũgũnda ũcio na ũkĩheo andũ mothe ma Kirinyaga. Gũtirĩ constituency andũ mataheirwo mĩgũnda, arĩa marĩ na mũnyaka wa kũheo. Niĩ ndiarĩ na mũnyaka, koguo ndiaheirwo. No kũndũ kũu nĩ settled rĩu, na andũ nĩ mathiĩte na mbere, na nĩ ngũigua ona niĩ ngenete tondũ the last 1 3 years ona niĩ development ĩrĩa ndwarĩte kũndũ kũu nĩ development nene. Ũngĩthiĩ mathukuru maku matandatũ ma primary, gũtirĩ, rĩu tũrathiĩ tweheretie ndoro iria ciarĩ kuo. Ta rĩu mwaka ũyũ ndĩrakire irathi ithatũ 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 ithatũ. Tũracoka nĩ ndĩrathiĩ kwa barabara, nakuo nĩ tũramarĩrĩirie barabara ĩmwe kuma handũ hetagwo PI ĩthiĩ Mũmbũ-inĩ, ĩthiĩ Itangi, Itangi rĩ South Gariama, nĩgetha ĩthiĩ handũ hetagwo Kĩũmbũ-inĩ. Wona twagĩa barabara ya rami, mathukuru nĩ mega, thibitarĩ nacio ikorwo kuo, settlement ya kũndũ kũu rĩu nĩ yatuĩka njega. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tũkoretwo tũgĩteng'erania na taito icio cia gwetwo, no nĩ kũrĩ andũ nao makoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ, magathiĩ igoti-inĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwa mĩgũnda nĩ ũkwĩrwo bairũ ĩyo harĩa yakinyire yarũgamire nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ. Ndĩ also aware atĩ Kirinyaga County nayo no ĩratindĩka taito icio, nĩ ĩrakinyĩra nĩgetha survey ũrĩa wa surveyire mbere ahote kũrehe mapu iria ciarĩ original, nĩgetha andũ aya mahote kũgĩa taito. Good, thank you. Ingĩmahakikicĩra atĩ taito ciao no makona despite mathĩna marĩa mekuo macio ma igoti-inĩ. Nĩguo. Thank you, Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ. Ndaigua ta wacokeria Mũciri, tondũ Mũciri nĩ akũratie ũhoro wa kuma Mũrindũko, PI, Mũmbũ. Mũmbũ gũthiĩ Itangi. Road, the road is busy na noyo the only outlet to the main Nairobi Meru Road, nĩyo wagweta. Barabara ĩyo nĩ ngwenda kũmera currently ĩyo ya PI, Mũmbũ-inĩ, Itangi, Kĩũmbũ-inĩ, rĩu ona marũa contractor ngwĩciria na mwaka ũyũ ti mũhe nĩ kũheo araheo. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩ gwĩ borithi yakĩtwo no ndĩrĩ thigari. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ndiramenya nĩ ĩrĩkũ. Twĩna borithi igĩrĩ. Niĩ Mwea nĩ ndĩũĩ, Kamau, na nĩ ngenaga na nĩ ndakwĩrire niĩ ngĩtia gĩtĩ kĩa Mwea ndambire gwĩka homework yakwa. Gũtirĩ kona ona ĩmwe ya Mwea ingĩthiĩ nja ya gũkwĩra. Ta rĩu no ngwĩre he borithi ta ĩyo aragweta ya handũ hetagwo Kajiji. Kajiji yakĩtwo na mbeca cia CDF. Borithi cia Kajiji nĩ ciaheanirwo. Kĩrĩa twagĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo thitima thĩinĩ wa Kajiji, na thitima nĩ ndĩhe nĩ contractor, nĩ Kenya Power makagũndrera, na ndĩrarĩ obici-inĩ ciao mũthenya ũngĩ na ndĩramera this is unacceptable, tondũ borithi ĩyo mbeca ciahũthĩrirwo tene nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthira na ĩho na nĩ ndĩkĩrie. Haya, ũkĩaria ũhoro wa barabara, my friend wĩtagwo Anthony Kifuchi, arĩ PPO gũkũ nĩ Nairobi. Mũrata wakwa mũno. Nĩguo, thank Na you. ndĩmwĩre onake he barabara ĩrahĩtũkĩra hake. Gwake nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩanũgũ. Kĩanũgũ na ndona guo. Kĩanũgũ nakuo nĩ kũrĩ barabara ĩrĩa ĩraumwo handũ hetagwo Mũrũri, ĩũke handũ hetagwo Ngucue, ĩũke Mahiga-inĩ, ĩũke Kĩanũgũ, nĩgetha ĩcoke ĩthiĩ Kĩũmbũ, No rĩu rĩ, ĩnyitane na ĩrĩa ĩngĩ ngũkwĩraga. No rĩu Anthony Kibuci akĩritaya rĩ, agĩthire gũikaraga Mwea. Aikaraga. We ti mũndũ wa taũni. Hakuhĩ mũno na obici cia CDF. No rĩu ndarĩ na thitima Kĩanũgũ. Kĩanũgũ gũtirĩ thitima, na nĩho ndakwĩra akorwo gwĩ kĩndũ kĩndetete down na ndĩrenda kwanĩrĩra mbere ya kĩng'ang'a gĩkĩ, akorwo gwĩ kĩndũ gĩtũretete down na gĩkareti thirikari down thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ andũ ma thitima. PS Njoroge nĩ mũndũ very active. Na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩenda mũno kũhingia cioneki cia president witũ. No andũ amwe arĩa me kũrĩa county mena ũgondereru mũkĩru, na ndawĩta ũgondereru mũkĩru tondũ rĩrĩ, rĩmwe nĩ tũgũthiĩ ũkona transformer nĩ yekĩrwo, bwana Kamau. Transformer ĩno yarĩkia gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa twĩtaga maru marea rĩ, ĩgakorwo ĩtigarĩtie o Kenya Power yũke ĩ switch off nigetha ma test transformer, nigetha transformer ĩyo rĩu ĩhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo maximization. No kuona ũndũ ũcio nĩ ũkũnina hakuhĩ mwaka, ũgakĩũria atĩrĩrĩ, mara expect PS yaumio Nairobi oke eke maũndũ maya? Ta rĩu no arie ũhoro wa borithi, ingĩkwĩra borithi ĩyo rĩrĩa yakirwo ĩyo ya Kajiji na ĩngĩ ĩho ya Kĩandegwa, ngwĩciria ũcio kũribaa kũrĩ borithi ĩho ya Kĩandegwa, borithi magnificent, njake njake wega wega, yagĩte thitima tu, na thitima nĩ ndĩhe na ciarĩhirwo mweri wa kana last year. What reason would you give anyone kumwĩra atĩ kuma mweri wa kana mũtirĩ mwahota gũka gwĩkĩra waya? Na nĩ waya, tondũ ikĩngĩ ciĩ hau. Waya tu. Waya gũka kũ drop. Koguo rĩ, na nĩ ngũbook appointment na PS Njoroge, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩna manager active. Tondũ niĩ ndĩrakwĩra PS Njoroge 100%, akorwo kwĩ managers mahotete kũruta wĩra, na manager ũngĩthiĩ gwake ũmũthĩ aigue wĩ hau akwĩre oka, ingĩkũrutĩra marũa iria twandĩkanĩire haha nĩ nyingĩ, na nĩ ũkuona nĩ arageria ku act. No andũ arĩa nao kũrĩa macinani, wageria kwĩyũria what is the problem, ona nĩ ndũngĩhota kũheana nja. Tondũ ta rĩu niĩ ndĩna kũndũ kũngĩhinga oro kũnana gũtekũbatara mbeca ciume Nairobi ithiĩ Kĩrũgũya nĩgetha marĩkie wĩra ũrĩa mũtigaru kuo, no ũrona no kũragonderera. Rĩu ta rĩu kũu no ũkaigua kĩeha, tondũ ta rĩu kũu Kĩanũgũ kwa mũthuri ũcio nĩ kũndũ very productive. Recently nĩ tũrarutire wĩra na National Irrigation Authority nĩgetha andũ acio tu expand scheme ya mũcere, tondũ makoragwo makoragwo na maĩ, no ti maĩ marĩa mangĩtwo mangĩrwo, infrastructure yao ndĩkoretwo ĩ njega. Aya. Na nĩ gũgũkorwo gũgĩthondekwo. Nĩguo ũhoro ũcio nĩ waiguĩka, ũcio wa thitima ũthiĩte nginya wabici Ĩ biũ, na wabici niĩ ya mũnene. Ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu. Nĩguo. Na ndakwĩrwo rĩngĩ, nĩ ndutĩte wĩra na PS Njoroge na ngona he is very active, na nĩ ũru mũno akĩretwo down nĩ andũ haya. Ũhoro ũcio nĩ mũkinyu, ũtonyete nginya wabici ya mũnene. Nĩ meroragĩra Inooro rũcinĩ. Thank you mũno. Ah, Njamba wa Makutano aranjĩra Mũrata wakwa mũno ũcio. Arauga ka, Mheshimiwa Kabinga wa cira wa thayũ nĩ kabisa. Ndikana yakwenda rĩu kwa slogan ya kabisa nĩ njũkaga na slogan, njũkaga na kĩrĩa gũkũ mũkoya kĩrĩa nĩ muoire ĩmwe. Ndĩmĩte Kabinga wa cira wa thayũ. Nĩ kabisa. Kabisa. Haya. Ah, nĩ ngwenda gũkũria ũhoro wa rĩrĩ. He mũndũ ũrauga atĩ twĩrei ũndũ ũngĩ wa BBI, ti tigai gũtinda o mũgĩtwĩra cia basarĩ. Ngwĩciria ũyũ ndaraigua ruo rwa basarĩ. Nĩ ndĩraigua ruo, na nĩma ndĩraigua ruo, tondũ ta rĩu wiki, ndakwĩra wiki ng'ima ngoretwo mũciĩ. No ũkorwo ndarĩ aragĩa twana, no nĩ amenye onake nĩ ekũgĩa, na amenye mĩtaratara ĩrĩa tũrekĩra rĩu no yo ĩkamũteithia arĩkia kũgĩa twana. Wiki ng'ima niĩ ngoretwo mũciĩ, Kamau, na nĩ ndĩraheanire basarĩ ya mbeca nyingĩ mũno, tondũ ndĩraheanire maximum possible thutha wa kũrora aciari maitũ mathĩna marĩa menamo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa COVID. Nĩ tũrageririe gũkinyĩra aciari aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ndakwĩra tũkoragwo tũrĩ aingĩ, na ndĩraheanire basarĩ cigana mũigana wa mirioni 42, wandi inyanya, na ndĩretwarire personally, na tũrandĩkaga ceki o ya wandi o wandi o wandi o wandi, ti ũrĩa twandĩkaga tene ceki cia constituency ng'ima. Akorwo nĩ thukuru ta Alliance, tukaheana ceki cia Mwea mũgima. Ceki ĩyo twaheana ndĩkamenyeka mũciari ũrĩa watwarire Alliance, kana mũciari ũcio gatagatĩ ka Mwea na Alliance agathiĩ akaruta iratathi rĩrĩa twandĩkĩte ciana iria iraheo basarĩ, akaruta akeyandĩka we, ũkonaga mwana nĩ ehe basarĩ ya 20,000. Tũgĩkamenya aciari angĩ nao nĩ mathĩnĩkĩte. Rita rĩrĩ tũrauga tũgũciheana wandi kwa wandi, na andũ moke, na mũciari ũrĩa wakua ceki tũkoya namba yake ya kĩbandĩ na namba ya thimũ. Ceki ĩyo ĩngĩkora ũcio mũciari nĩwe tũgakinyĩra. Aya, good. No rĩu rĩ, ona tũgĩkaga ũguo nĩgetha tũikĩrio hanini, kwĩ andũ marauga BBI ĩno ĩna goro mũno, itĩ ici irongererwo, nga cia prime minister, nga cia kĩ irongererwo nĩkĩ? BBI nĩ ya kũgeria ng'ania agatuĩka president, BBI nĩ ya kũhĩmbĩria ng'ania atuĩke president. Martha Karũa nĩ wa kwanyu, Kĩrĩnyaga, aroka kuga ngathĩti-inĩ atĩ nĩ mũbango wa Uhuru wa kũregera wathani-inĩ. I don't know. Reke njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgũthiĩ na magũrũ rĩ, ũngĩthiĩ ũrorete o kũrĩa mbere, ũrore mũtĩ igũrũ, ũriganĩrwo gũkũ thĩ nĩ kũrĩ tũrimarima tũkoragwo kuo. Ona ũkũroraga igũrũ ũkwĩona thĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũhĩngwo. Focus ĩno andũ mara focus na tũmaũndũ tũtarĩ ho, ĩ ta kũgeria kũrora matu-inĩ wone kĩrĩa gĩkoragwo matu-inĩ na maitho gũtirĩ hĩndĩ marĩona. Ũkageria kũrora matu-inĩ handũ ho concentrate na tũmaũndũ tũrĩa wĩ natuo tũgũtũma ithuĩ tũte maũndũ maingĩ gũkĩra ũrĩa tũgĩkorwo tũkiuga. Tondũ for example, na nĩ ndĩrauga ona Mheshimiwa Martha nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, no no nyende on this one ndĩmwĩre we differ totally, tondũ nĩ oĩ thĩna ũrĩa mũndũ ta ndĩrarĩa. Ngĩgatuĩka nĩ ngũheana mirioni 22 cia bursary, korwo nĩ kawandi nĩ constituency ĩngĩ ta mĩena ya Garissa ndĩrarĩ heane 42 million, mwana wothe wĩ university Mwea nĩ ingĩrahotete gũkorwo ndĩmũhete 100,000, na ciana icio ndĩraciheire 5,000. Ngaigua kũrĩra ngoro-inĩ yakwa ndamenya ndahe mwana ũyũ 5,000 na fees nĩ ya 100,000, atigwo na balance ya 95,000. Warora mũciari ũcio harĩa aumĩte ũkamenya wega ũyũ mwana nĩ Ngai ũkamũthomithia, na nĩ ũramenya wega kwĩ mũndũ ũngĩ nake Garissa ona nĩ kwaga magĩte ciana maingĩre obici, waingĩra obici wauga fees ndũrĩhĩte this time, no kwandĩkĩrwo wandĩkagĩrwo ceki. Angĩkorwo Mheshimiwa Martha nĩ arona BBI ti njega, na nĩguo ndĩraugire mũthenya ũngĩ mũcemanio-inĩ, ndĩrauga ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrakenio tũgĩthiĩ referendum kana mũndũ ũrakenerera referendum. No rĩrĩ, ndũke na solution ũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩ Mwea rĩ, andũ 237,000 rĩ, ũrĩa tũngĩgwĩka rĩ nĩ ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Ndanageria mbunge ĩno tũrĩ, tondũ tũkoragwo tũrĩ andũ anini mũno ithuĩ na nĩ hinya mũno kũhĩtũkia kaũndũ twĩ Mount Kenya. Ndanageria kuga nĩ tũtige kũheo CDF maiganana, reke constituency iria nene ikaheo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ingĩ. Arĩa mekuo matingĩtĩkĩra, makũroraga na maitho, warora ritho rĩrĩa waikio onawe ũkona ndũgũcokera ũndũ ũcio. Rĩu nake Mheshimiwa Martha angĩkorwo ena kĩhonia kĩrĩa kĩngĩtũma mbeca ici tũtunyagwo Kĩrĩnyaga, na nĩ mao nake no arenda gũgĩkorwo arĩ governor, tũtunyagwo 100,000,000 Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa constituency ya Mwea gũkorwo ĩ double handũ ha gũkorwo ĩ single single. Mirioni ici 100 rĩ, mĩaka 5 nĩ 500,000,000. How do I recover it? Kĩrĩa kĩngĩ kĩhonia kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha ciana citũ itigatuĩke cia kũingatwo rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Tiga gĩkĩ rĩu tũrauga nyamũ nĩ ĩtinanio, yarĩkia gũtinanio mbeca mũndũ ũmwe akagaya mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ. Kĩhonia kĩrĩa enakĩo we rĩ, gĩkĩ kĩrĩa enakĩo nĩ kĩrĩkũ? Ndarĩ araigĩrĩra, nĩwe ũnjĩraga kũigĩrĩra. Niĩ ndĩ wa Ndarĩ araigĩrĩra njĩre atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, BBI tigana nayo, reke tũtigane na referendum, kĩhonia kĩa Mwea rĩ na kũrĩa kũngĩ kũhinyĩrĩrie rĩ nĩ gĩkĩ. Thengiũ Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ, nĩ wahe kĩũria kĩrĩa ngorie Mheshimiwa Martha Karũa hĩndĩ ĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ kĩu aikarĩire. Ũmwĩre aigĩrĩre. Haya, he mũndũ wĩtagwo Kariũki nĩgetha tũhũmũke, nĩgetha ũheo gatubia, ũheo gatubia. Kariũki aroria atĩrĩrĩ, Kĩrĩnyaga nĩ kũracerwo atĩ Gideon Moi nĩ egũka Kĩrĩnyaga na William Ruto nĩ aroka Kĩrĩnyaga. Gũgũthiĩ atĩa kana gũgathiĩ atĩa, tondũ kaingĩ kũrĩa andũ aya megũthiĩ amwe nĩ ũiguaga nĩ kwagĩa ngahĩha. Nĩ mũracererwo. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Kamau akang'ethera mũndũ ũcio oria kĩũria kĩu. Kariũki nĩ eka wega, no nĩ ngwenda gũcokeria Kariũki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndakamake. Mũthuri rĩrĩa ena airĩtu athaka rĩ, nĩ akenaga kuona gũgĩcerwo. Ithuĩ nĩ ũthaka twĩ naguo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na Mount Kenya, ũthaka wa gĩsiasa, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũka. Na ũcio nĩ Gideon nĩ aroka, Ruto nĩ aroka, ona Mudavadi nĩ njũĩ nĩ egũka, ona Kalonzo nĩ egũka, ona Wetangula marĩ kuo mũthenya ũngĩ, ona Raila rĩ, nĩ njũĩ onake no egwĩka atĩa, no egũka. Kĩndũ kĩrĩa tũroria ageni, ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, moka nĩ moke na gĩtĩo, mbere matigoke na irumi. Tau nĩ ndirikana gĩcera rĩngĩ rĩarĩ rĩa Ruto na ngwetererwo haha King'ang'a-inĩ, okĩte handũ hetagwo Kutus St Paul's Primary School. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa ndeciragia nĩ mũgima wa kĩama kĩama na athuri arĩa megũkũ manjigue, mũthuri ũcio ona aikarĩte thĩ mũndũ onaga tarĩ mũthuri mũgima, arũgamire akĩhenania biũ, maheni biũ, atĩ tuma na Kabinga wa Thayũ kĩroko na twanyuanĩra gacai, ndamwĩra nĩ tũrathiĩ mũcemanio wa Ruto, auga we ndangĩũka mũcemanio wa Ruto tondũ we nĩ wa Raila. No ũcio nĩ mũndũ mũtarĩ muona na mweri mũgima, mũthuri arũgama. Mũthuri. Mũthuri we ndeciragia nĩ wa kĩama kĩama, na nĩ ngũrĩrĩria andũ ma mathĩra manjĩre kana nĩ wa kĩama kĩama. Akĩhenania biũ. Mũthuri ũrutĩte. Rĩu athuri ta acio nĩo tũrauga atĩrĩrĩ, kana andũ ta acio nĩo tũrauga atĩrĩrĩ, acio nĩo marathũkia bũrũri. Tondũ rĩrĩa woka wanumĩra gwakwa rĩ, rita rĩngĩ mũgoka rĩ, githĩ rĩu mũtigagĩkora na ndĩbangĩte nĩgetha waruma na ũcokerio kiugo kiugo kĩrĩkũ? Mũndũ ũrĩa rĩu ũngĩrwo nĩwe wambĩrĩria ngahĩha rĩ, nĩ ũrĩa wabanga kana nĩ ũrĩa wabangĩirwo hĩndĩ ĩyo? Ririkana ririkana atĩ ũtakanyuire ndamenyaga kerita. Kũrĩa woka wanuma wandigĩra ground ya andũ gũtiga makĩnjũria makĩnjũria makĩnjũria, wanjĩra rũciũ rũngĩ ũgĩũka ndĩbange na ndĩbange. Na bũrũri ndũhĩaga nĩ ũndũ ũngĩ, ũhĩaga nĩ ũguo. Andũ aya ko no moke mendie. Ũngĩthiĩ thoko Kamau wa Kang'ethe rĩ, ũkoraga atumia meyarĩire, o mũndũ na marigo make, ũrĩa ũngĩ na macungwa mamwe ona ti mega, no nĩ atwarire thoko na no aramendia. We nawe rĩ, ndwarĩre maku kĩharo. Niĩ ndĩ Kabinga wa thayũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũikia wa kura wa Mwea rĩ, angĩkorwo na meru macio nĩ mega rĩ, agakĩgũra. Ndũkũbatara kũruma ũrĩa mũriganĩtie ni. Andũ aya mokĩrire ũtukũ thaa 11 cia ũtukũ Kamau wa Kang'ethe, magĩthura Kabinga athiĩ akamarĩrĩrie, akamatongorie, nĩgetha thutha wa mĩaka 5 rĩ, Kabinga akamera ũrĩa ekĩte. Ũngĩcoka nawe ũke wende kũnuma andũ acio mbere nĩo ũraruma. Aya, mũndũ wa thayũ, we wĩ wa thayũ. Rĩu wĩbangĩte atĩa? Tondũ no kiuga mũndũ nĩ abangaga arumwo. Niĩ ndiĩbangĩte ũndũ, no ndahũthĩra kiugo ndauga andũ ma Mwea ngĩrumwo mararumĩrwo ho, tondũ o nĩo mokĩrire ũtukũ magĩthiĩ gwĩka atĩa? Magĩgũthura. Magĩthiĩ gũthura. Na nĩkĩo ndauga nĩ wega tondũ ndĩna kamweke gaka ga gũkorwo kĩng'ang'a-inĩ gĩkĩ, njĩre andũ acio ũhoro wa irumi nĩ matige, tondũ tũtiũĩ mũingĩ ũcio ũrathiĩ kũruma mũndũ ũrĩa mathurire rĩ, ũngĩ react wacoka kuga niĩ nĩ ndekire atĩa? Aya, thengio nĩ wagethio mũno nĩ Kĩhia SG. Kĩhia Kĩhia nĩ wa harĩa Ngurubani. Arauga ũcio mũmbunge nĩ super. Nĩ wa harĩa Ngurubani Kĩhia. Atĩ ũngĩthiĩ Mwea rami kila mahali, ũndũ ũtarĩ woneka kuma hĩndĩ ya independence. Nĩ Ngai na favor ya Ngai. Nĩguo nĩguo. Thengio Kabinga wa Cira wa Thayũ, we ũnyuaga tubia. Na niĩ nĩmekũnya. Nawe tũmaĩ tũhiũ. Tũracokereria twambe tũikĩrio hanini. Tũna mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ, mũmbunge wa Mwea kuma Kĩrĩnyaga. Thank you.